Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya rĩambatĩro rĩa Yesu. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Atũmwo 1:1 nginya 11. Kũrĩ mũgathe Theophilo. Thĩinĩ wa ibuku rĩakwa rĩa mbere nĩndandĩkire maũndũ mothe marĩa Jesũ ekire na marĩa arutanire kuma rĩrĩa ambĩrĩirie wĩra wake nginya mũthenya ũrĩa atwarirwo igũrũ. Atanatwarwo igũrũ nĩamaheire mawatho ahotithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Na rĩrĩ, thutha wa gũkua gwake Jesũ nĩonanirie na njĩra nyingĩ atĩ arĩ muoyo. Nĩoimĩrĩire atũmwo maita maingĩ itĩna-inĩ rĩa matukũ 40 na akaragia nao ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Rĩrĩa aikaranagia nao nĩamathire akĩmera atĩrĩ, mũtikoime Jerusalemu, no mweterere kĩheo kĩrĩa ndamwĩrĩire ũhoro wakĩo, kĩheo kĩrĩa awa amwĩrĩire. Amu Johana abatithanagia na maĩ, no inyuĩ nĩmũrĩbatithio na Roho Mũtheru matukũ maingĩ matanathira. Rĩrĩa atũmwo macemanĩtie hamwe makĩũria Jesũ atĩrĩ, Mwathani, rĩu nĩ hĩndĩ ũgũcokeria Aisiraeli ũthamaki wao? Nake akĩmacokeria atĩrĩ, ti ũhoro wanyu kũmenya mahinda kana ciathĩ iria ithe witũ atuĩte na ũhoti wake we mwene, no nĩ mũrĩiyũrwo nĩ hinya rĩrĩa Roho Mũtheru arĩũka kũrĩ inyuĩ, na inyuĩ mũtuĩka aira akwa Jerusalemu, Judea guothe na Samaria ona thĩ yothe. Nake arĩkia kũmera ũguo, akĩoywo na igũrũ mamũcũthĩrĩirie, akĩhithwo nĩ itu makĩaga gũcoka kũmuona. Na rĩrĩ, marorete mũno na igũrũ mamwĩroreire agĩthiĩ, arũme erĩ makĩrũgama harĩo mehumbĩte nguo njerũ cua, makĩmera atĩrĩ, andũ aya a Galili, mũikarĩte mũrũgamĩte mũcũthĩrĩirie na igũrũ nĩkĩ? Jesũ ũcio weherio kuma harĩ inyuĩ atwarwo igũrũ, nĩagacoka rĩngĩ o toguo mwamuona agĩthiĩ igũrũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 47 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Inĩrai Mwathani, mũgocei na rwĩmbo. Inĩrai Mwathani, mũgocei na rwĩmbo. Inyuĩ iruka ciothe cia andũ hũrai hĩ, ugĩrĩriai nĩ ũndũ wa Ngai gũgĩthĩrĩrĩkagio ngemi. Nĩ amu Mwathani ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ wagĩtigĩrithanio kĩnene, nĩ mũthamaki mũnene wĩ igũrũ rĩa thĩ yothe. Icokia, inĩrai Mwathani, mũgocei na rwĩmbo. Ngai-rĩ, nĩambatĩte o agĩkũngũyagĩrwo, we Mwathani nĩambatĩte o gũkĩgambagio macoro. Inĩrai Ngai, mũgocei na rwĩmbo. Inĩrai mũthamaki witũ, kĩinei mũmũkumie. Icokia, inĩrai Mwathani, mũgocei na rwĩmbo. Nĩ amu Ngai nowe mũthamaki wa thĩ yothe, kĩmũgocei na rwĩmbo rũrĩa rũgerekia wega. Ngai rĩu nĩagwete gũthamakĩra ndũrĩrĩ, we Ngai aikarĩire gĩtĩ kĩrĩa kĩa atheru wake. Icokia, inĩrai Mwathani, mũgocei na rwĩmbo. Gĩthomo kĩa igĩrĩ. Gũthoma marũa ma mũthure Paũlũ kũrĩ andũ a Efeso 1:17 nginya 23. Ariũ a ithe witũ, Ngai wa Mwathani witũ Yesu Kristo, o we ithe witũ mwene riri, amũhe o mũndũ muoyo wa kũmũũhĩgia na wa kũmũguũrĩria maũndũ, muongererwo ũmenyi wa kũmenyana nake, ningĩ atĩ maitho manyu ma ngoro mathererwo nĩ ũtheri, nĩgetha mũmenye wega kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa mwĩtĩirwo nĩwe mũgĩe nakĩo, ona mũmenye ũrĩa igai rĩake rĩna riri rĩingĩhĩte tarĩ ũtonga mũnene, na rĩo nĩrĩo rĩa andũ arĩa ake aamũre, na ningĩ mũmenye ũrĩa ũhoti wake ũnenehete hatarĩ mũhaka, o ũcio atũkinyĩirie ithuĩ rĩrĩa twĩtĩkĩtie, kũringana na ũrĩa arutaga wĩra na hinya wake mũnene, o hinya ũcio wonanirie akĩrutaga wĩra wake thĩinĩ wa Kristo.
rĩrĩa amũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ, akĩmũikaria guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo kũrĩa igũrũ, atũgĩrĩtio mũno igũrũ rĩa wathani o wothe, na ũthamaki, na ũhoti, na ũnene, na igũrũ rĩa marĩtwa mothe marĩa magwetagwo, to mahinda maya moiki, no ningĩ ona mahinda marĩa magoka. Na ningĩ akĩiga maũndũ mothe rungu rwa magũrũ make, maathagwo nĩwe, agĩkĩmũtua mũnene wa gwathaga maũndũ mothe harĩ kanitha, naguo nĩguo mwĩrĩ wake, o ũiyũru wake, ũiyũrĩte maũndũ mothe, ona kũndũ guothe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Aleluya. Aleluya, aleluya. Mwathani ekuga atĩrĩ, thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe, onei, niĩ ndĩ haha hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe, o nginya ithirĩro rĩa mahinda maya. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 16:15 nginya 20. Yesu akĩra arutwo ake atĩrĩ, thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ ũhoro ũrĩa mwega. Na rĩrĩ, mũndũ o wothe ũgetĩkia na abatithio nĩ akahonokio, no ũrĩa ũtagetĩkia nĩ agatuĩrwo. Nao arĩa magetĩkia nĩ makaheo hinya wa kũringa ciama, nĩ makaingata ngoma thũku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa, nĩ makaria na thiomi ng'eni, mangĩkanyita nyamũ cia thĩ kana manyue thumu, matirĩ ũũru makona. Ningĩ nĩ makaigagĩrĩra arwaru moko nao makahona. Na rĩrĩ, Mwathani Yesu arĩkia kũmahe ũhoro, agĩtwarwo igũrũ, agĩikara guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nao arutwo magĩthiĩ makĩhunjia ũhoro kũndũ guothe, nake Mwathani nĩ akoragwo hamwe nao, agekagĩra ũhoro wao hinya na ciama iria maringaga. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Yesu arĩkia wĩra wake gũkũ thĩ, nĩambatire igũrũ na agĩtiga era arutwo ake meterere, tondũ nĩekũmatũmĩra Roho Mũtheru, ũrĩa ũkamahe hinya nĩguo matwarithie wĩra wake na mbere, na matuĩke aira ake ituri-inĩ ciothe cia thĩ. Nĩamerĩire atĩ ona ambata igũrũ, no egũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra nao. Na wĩra wa Ngai no ũrathiĩ na mbere nginya mahinda maya, tondũ ona ithuĩ nĩtwĩtĩtwo na tũkaheo wĩra wa kũmenyithania ũhoro ũrĩa mwega wa Yesu Kristo, tũgĩtuĩke aira na Kristiano mehandĩte wega. Nĩtũĩ atĩ kwambata igũrũ kwa Yesu ti gũtũtiganĩria atũtiganĩirie, no nĩ kĩĩrĩgĩrĩro gitũ ongereire hinya, nĩguo tũtigakue ngoro, no tũrute wĩra wa Ngai na kĩo, twĩhokete na twetereire na gĩkeno gũcoka kwa mũhonokia witũ Yesu Kristo. Nĩma Yesu hamwe na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ, kũgerera Roho wake Mũtheru. Tũrogĩtuĩka aira a wega ũyũ, kũgerera mũtũrĩre witũ wa wendo, wa ciugo na ciĩko cia tha. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo.
Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.